Thukuru-inĩ wa Brookshine tũrakora meharĩirie mathama ya kuma grade 9 nginyagia grade 10 manyitithĩtio thing'a arĩ mĩeri ĩrĩ tu mbere ya thama ĩno na ĩrĩa nĩ ya mbere makĩria kũhanĩka rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE. Ona gũtuĩka irathi, rabu na ceceni cia ũkinyanĩria nĩ ngathĩke, kũnorwo kwa arutani harĩ kũheana mathomo makinyanĩru ma grade 10 kwĩrĩkanĩte gũkorwo arĩ mũhĩnga mũnene ũrĩa thirikari yũrĩtio kũmũrĩka nĩguo ũkinyanĩrie thama ĩno. Call upon the government to ensure that schools are fully equipped, to ensure that the teachers are well facilitated, especially the school heads, and the retooling of teachers to ensure that they have the necessary skills to be able to handle these learners. The learners that are coming into grade 10 are not just the learners we've been receiving from the standard 8 coming to Form 1. This is a learner who is well versed and knows what he or she wants to get from the subjects they are undertaking or the learning areas they are undertaking, to be able to be a champion and winners in whatever they are doing. Arutwo 1.2 million nĩo matanyĩtwo gũthiĩ grade 10 mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte. Arutani makiuga mũtaratara wa CBE nĩ wa mwanya makĩria harĩ gũthagathaga arutwo na kũmahe ũhoti wa gũcindana kĩmabũrũri. This one is skill based. Learners are going to graduate at different levels, and like the senior school, when they will be graduating at year 12 or grade 12, they are going to exit with two levels of qualifications. One, the KCPE, which is a certificate to show that they have finished their senior school, plus also the vocational certificate, which will place them in different workplaces to be able to continue with their skills and maybe join the workforce. Nĩ mwana ũngĩkorwo akiona mawĩra ona nja ya bũrũri. Ningĩ wĩ ũhoro wa ICT nĩ ũtũmaga mwana ahingũke meciria ona mĩonere yake ya maũndũ, agakorwo ndarona tu maũndũ na akona maũndũ na njĩra nene kana nyandandũku. Ona gũkĩrĩ ũguo, mathukuru nĩ morĩtio kũgathĩka ceceni nginyanĩru cia ũkinyanĩria, amu gũkũra gwa tekinoronjĩ gũthiĩte na mbere na gũcenjia mũthomithĩrie wa ciana, na ihinda-inĩ rĩrĩ marabatara ũgĩ ũratwarana na mahinda. Niĩ ingĩũria mũndũ wothe wĩna cukuru kana mũciari kana mũndũ wothe wĩ bata na gĩthomo, amenye atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno na kĩnene angĩkĩra mwana nĩ kũ make sure atĩ mwana ũcio nĩ athoma ICT, na ningĩ makĩria ya maũndũ mothe rĩ, aka make sure atĩ mwana ũcio nĩ atuĩka exposed nĩgetha ndakanekore atigĩtwo na thutha. So ona investment iria ingĩ ciothe igĩkagwo cukuru rĩ, ICT nĩyo ya bata mũno, tondũ ĩyo nĩyo ĩtũmaga mwana erũgamĩrĩre na acoke kũgĩa na ũkuũku wa maũndũ maingĩ, ona akambĩrĩria kwaria na andũ a thĩ ingĩ, akamenya maũndũ ũrĩa mekagwo thĩ cia kũraya. Ministry ya gĩthomo ĩthiĩte na mbere na kũrĩkĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa mathukuru mabatiĩ kũrũmĩrĩra Januari, ĩrĩa nĩ hamwe na waki wa irathi na rabu, kũnora arutani na gũtabarĩra mũtaratara ũyũ wa CBE. Just to ensure that we are aligned, the Ministry of Education, the government directives, we are aligned to putting the relevant infrastructure, the proper, competent, qualified staff, and then engagement with the parents. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.